Riria ndereti ya guthuka kwa riera irathie na mbere thiini wa thi, gicunji kinene kia muingi gitaro-ini kia Afrika matikuaga uhoro uyu na njira nditu. Umwe wa maundu maria matumaga muingi wage kuoya ndeto ino no ritu ni gukorwo gitaro kia Afrika gitire iganda nene na nyingi, uguo kuonekaga ta Afrika itahutagio na gikiro kinene ni kugaruruka kwa riera. You don't need science to know climate change is real. You can see and witness the devastation of floods when it rains, or the devastation of drought when it doesn't rain. So Kenya is perpetually, like most part of Africa and developing countries, perpetually under emergency. We're under emergency all the time throughout the year. Ona kuhana ro uguo, guthuka kwa riera mabũrũri-inĩ maria manene na matongu kuhutagia thĩ yothe na nikio maundu macenjetie. We contribute the least as a region. Two, we bear the brunt of the impacts of climate change. Giikaro kiria kirathii na mbere bũrũri-inĩ wa Scotland kianjĩrĩirie tariki 31 mweri wa 10 na gigathira tariki 12 mweri uyu wa 11. Kĩngĩahanĩkire mweri ta ũyũ mwaka mũhĩtũku no gĩgĩtĩrio kumana na mũrimũ wa COVID-19. Mabũrũri magana merĩ thĩinĩ wa thĩ nĩmo mathiĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Kenya ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ President Kenyatta, na itanya rĩa gĩikaro gĩkĩ nĩ kũhagĩka mĩtaratara ya kũnyihia ũthũkia wa rĩera thĩinĩ wa thĩ nĩguo gĩkĩro kĩa ũrugarĩ gĩtigathiĩ igũrũ makĩria. Itanya rĩa ngwatanĩro ya mabũrũri nĩ gũtigĩrĩra ũrugarĩ thĩinĩ wa thĩ ndunathiĩ igũrũ na makĩria degree 1.5. Because of our location within the equator, 1.5 degree to us is already beyond 2. So we are disproportionately affected by a single fraction. If we don't get serious about climate change today, it will be too late for our children to do so tomorrow. Irema na njũĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ mangĩ ma Afrika ire hatĩka-inĩ ya kũhwa na irema gũthira barafu, ũrugarĩ thĩinĩ wa thĩ wathiĩ na mbere na kwambatĩra na wambatagĩrio nĩ rĩera rĩũru rĩrĩa rĩrutagwo nĩ iganda ona gũtuĩka nyingĩ ciacio irĩ mabũrũri-inĩ marĩa matongu. Mount Kenya will become the first mountain in Africa to completely deglaciate. We will lose in very quick succession. Africa will have no snow and will have no ice on its mountains. Whether you're talking about Mount Kenya, you're talking about Mount Kilimanjaro, or the Ruwenzori's mountain. So we have a serious problem here. Gĩikaro gĩkĩ gĩa Scotland nĩkĩo gĩikaro kĩa 26 rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN na itanya rĩa gũthara mũingĩ thĩinĩ wa thĩ kumana na marũrũ ma rĩera ithũku gũkĩra gĩthimi.